Cira wa Mũgĩkũyũ watuo kũratwĩkire ndakanarute igongona ataheanĩte notithi kũrĩ thirikari na nigetha igongona rĩu rĩtuĩrio nĩ rĩakĩ areka nĩkĩ nongorio nĩkĩ ona arekĩra kũ. Mũkũrũ wa Nyagathanga mweri 31 mwaka mũthiru 2023 atumia akũrũ mĩaka 70 na kũnĩrĩra makorirwo makinyitwo na magĩtanio na gĩkundi gĩkĩrĩ mũkana kĩa mũngĩkĩ. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri anake makĩrĩ 300 nĩ manyitirwo atĩ nĩ matanyĩtwo gũthiĩ kana gũtabania mahoya mao kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ makĩgĩikio thĩinĩ gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ mekũrekererio na ngiri 5,500 na cira no ũrathiĩ na mbere. Kĩũria kĩnene nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Gĩkũyũ-inĩ? Magongona mũrĩrutagĩra kũ? Kuona ndũrĩrĩ ingĩ cigĩtwo kũruta magongona ona atongoria makoragwo makiuna na makinya kũndũ kũu mathiĩ manyitane nao makehumba ithii ciao kana nguo magĩkagĩra na magakorwo magĩtukana magongona-inĩ macio. No Gĩkũyũ-inĩ ũcio ti ũhoro ũrĩa ũkoretwo kuo, ũguo tiguo rũrũ nĩ rwĩmbo rũgeni. Ndĩna ũmwe wa arĩa mũngĩta top brain in this country Gĩkũyũ-inĩ, ũmwe wa arĩa mangĩrwo mena wandandũku wa ũmenyo na mwĩcirĩrie wa maũndũ. Ndanamũrehe rĩmwe ti merĩ ona ti matatũ, nĩ maingĩ ma na mwakorwo mũkĩmũthikĩrĩria nginya ũrĩa aciraga. Manakorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Kamitha magĩcira maũndũ maingĩ na nderetio mũkĩndendere na nĩrĩthiĩ na mbere. Twanakũrũ o haha tũikarĩte agĩkuonia nginya mĩtharaba ĩmwe ĩhũthagĩrwo nĩ atongoria a makanitha akwerethera maũndũ maingĩ mũno, agĩkwĩra nginya amwe arĩa manathũkio, agĩkwĩra nginya aini amwe anarutĩra magongona. No ndikwandĩkĩra na coka ndĩna karamu ka rangi. Karibu mũthuri. Thengio mũno Kĩnyua. Wĩtambũrũkie. Kĩnyua marĩtwa thengio njĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ, na Wambũgũ wa Nyamũ nĩwe mũkui mondo wa mathaga ma kĩgongona gĩa Gĩkũyũ. Na andũ nĩ moragia ndatuirwo mũkui mondo no kana ũkuagĩra ũ kana nguagĩra ũ. Nĩ kũrĩ athuri metagwo nduthi ya gongoni arĩa makoragwo mũtitũ, arĩa marĩ atirĩrĩri bũrũri na arĩa marutaga magongona ma ũthamaki wa Ngai na magũtirĩrĩra rũrĩrĩ na magũtirĩrĩra bũrũri. Na nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ kĩgongona gĩa Gĩkũyũ gĩtirũgamagĩrĩra tu Gĩkũyũ, kĩrũgamagĩrĩra bũrũri, na Mũgĩkũyũ kĩgongona gĩake na rĩrĩa arũaga mau nĩ arũaga nĩ ũndũ wa wĩyathi wa mũndũ wothe mũirũ. Mũthenya ũyũ ndaheirwo nĩ athuri mwaka wa 2019 wa gũthiĩ kũhanda kĩgongona kĩu gĩa ũthamaki, na athuri a Gĩkũyũ acio othe agongoni othe nĩ maũrathimĩte ũhoro na nĩ maũhakĩte maguta na makĩnjigĩrĩra moko. Ũkiuga othe rũgĩgana? Ũkiuga othe athuri acio othe rũgĩgana? Nĩ 10 makoragwo marĩ 10 makoragwo marĩ 12 mtoto. No tuka nĩ njĩragia ũhoro wa 5 na 12 hau nĩ ndĩkweretha rĩta na nĩ gũikĩria mbica ĩyo makĩrathima mũthigio na makĩnjigĩrĩra moko. Koguo ti gwĩtua ndetuire, nĩ authority hetwo na no nĩ nginya Kikuyu Council ya mararathimaga mawakiri ndĩrakĩrĩ oho nĩ ndĩrakuĩte mondo ya matha. Koguo ti gwĩtua ndetuire na nĩ njokagĩria andũ ngamera niĩ na Yeshua ndiendaga kuga Jesu to Jesu nĩ nyingĩ. Kũrĩ nginya wa Mũngeretha, nĩ kũrĩ Jesu wa Mũroma. Niĩ nĩ njĩraga andũ niĩ na Yeshua twĩ ndũgũ na nĩwe mũhonokia wakwa. Hau nditigagĩrĩra kuga Yeshua ya sound ta Ngai ng'eni. Yeshua nĩkĩo kiugo kĩa Yahwe owe Mũrungu mwene nyaga. Nĩkĩo kiugo kĩa Yahwe owe Mũrungu mwene nyaga. Tondũ nĩ twarĩtie ũhoro wa ithandũkũ rĩa maathani hĩndĩ na tũkĩona ĩko nĩ ithuĩ twĩna ithandũkũ rĩa maathani Gĩkũyũ, tondũ nĩ Gĩkũyũ nĩo mena ithandũkũ rĩa maathani rĩ, hau to niĩ ngĩkwĩrĩte ndũkĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ na wake hakikisha nĩ ma. Na ithandũkũ rĩu rĩake rĩ na Musa na rĩarĩ na Solomoni rĩ, rĩaumire atĩa kũrĩ Solomoni rĩ gũka kũrĩ Gĩkũyũ? Koguo nĩ kuga nĩ tũrĩ ndĩra tondũ Mũgĩkũyũ aumĩte nyũmba ya Daudi, hau tũticiraga. So Kĩnyua ũcio nĩguo wĩra wakwa. Koguo nĩ number 2 nĩ niĩ mũtitũ ũrĩa wa Mount Kenya. Kĩgongona kĩu kĩrĩ kuo, kwĩ magongona merĩ, kĩgongona kĩa The Old Covenant ĩyo wĩragwo nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona gĩa Gĩkũyũ, na kĩgongona gĩa ũthamaki ũrĩa ũrehanda thĩ ĩno tũgĩtaga the altar of the body of Yeshua, kĩgongona kĩa mwĩrĩ wa Yeshua
o ucio wakuire hindi yo nitureria connection nuri njeta twarie tondu andu marajuria connection ya Jesu na Ugikuyu irokira na utiko no muthi no go brief di go fatara gucaria muthenya ungi toka nundu wa mukuru wa Nyagathanga Magongona tobi na magongona ma Gikuyu wa haria kuratuika ati mutanaika mutanabanga mwambe muheane notithi na mwerethere maundu maingi mucokie ciuria ta 100 riu muthegi witu guku kiri Mount Kenya tagwo Dr. Nyamu he karogano waheanaga akauga mubeberu okari ni etiria anene akanitha wa PCA na Anglikani na Katoliki tondu andu acio ni mamenyete ati Mugikuyu angiathire mugumo-ini athaithe Ngai wake aumaga hau gukiuraga mbura na we ni ukionete ni tugikaga uguo riu we uri muira ni wonete na maitho ni guthiaga uguo nginya umuthi uyu to tene agicoka kiria ati nginya migunda kungiagire thina nginya wa ngungi ni arutaga igongona ngungi igathira utari ndawe huritwo na nirio mathire magicira makiuga mundu uyu Mugikuyu tondu ni kiongo kiumu muno kiria kingituma tumutorie no tumugiririe ahoyagire Ngai ucio wake ahoyaga migumo-ini na tumugirie arute magongona macio make hindi ono ro tukamutoria tondu ena magongona maritu muno ni magikibangire na ni ogo yukire thukuru cia boarding wituka ciana cia becioyo citwarwo boarding negethe ciheanire na aciari mahote ku destabilize maundu macio mothe mari ma kigongona gia Gikuyu Kenya ni twariti horo wa thamaki wa Thayū maita maingi muno na horo wa ithanduku ria mandari na ningenete muno tondu tukiambaniria nawe ndaragia horo wa thamaki wa Thayū urahandwo bururi uyu ona ta ndathukire mutoe ona atakwa amwe no moka na magikora ndikiri onomo no ndimukenu umuthi tondu na andu aingi muno marari horo wa thamaki ucio wa Ngai uroka ona prophet uyu witaga nga prophet anga maiti no ndiraiguira ni arawaria thici na andu aingi muno marari horo wa thamaki prophet of God ucio witaga uguo na ni marari horo wa thamaki uyu riu niki kiratuma Gikuyu kihinyiririo na kihingiririo tukwambiriria na Biblia tuke Ugikuyu ni nyendaga kwambiriria tondu andu aitu gicunjia kia 85 makoragwo mari amwe ni akristiano aria angi ni arumiriri a Yeshua hau he tofauti maita meri ati amwe ni akristiano aria angi ni arumiriri a Yeshua ithu ti akiri na hatu ikona andu me ngai ciao na ciothe ciao mundu ari savior wake mundu ari Jesu wake tondu Jesu minite Messiah ni twarire maundu macio riu kaida gaka gakinyete ri ni twariti horo wa thamaki wa Thayū muno na tukauga ati ithanduku ria thamaki ri guku ri riokire tondu acie ni ithanduku ria Thayū ria thamaki ithanduku ria mathani nio makahanda uthamaki wa Thayū no ngithie buku ya Isaiah ni twariti horo wayo kamuhari 18 kamuhari ka mbere nginya kamuhari ka 7 ni yugaga andu akwa aria mahurunjukite kianda kia njui cia Cush ni magathiaga na tutaru mari ambassadors a mugambo wake gwithika muhari ga gatatu kauga na kou ni gukahandwo kigongona na kibebero ngithire buku ya Zephaniah 3 kamuhari ga 10 igacokera andu akacio mahurunjukite kianda kia njui cia Cush ni makandehera maruta ma mago ni makandehera urathi warathagwo ni makandehera maruta ma magongona na hindi iyo ni ngeheria ari othe meteagira mawiko mao mekirima giakwa githeru yo ni Biblia igacoka oyo Biblia ya Isaiah irari horo iyo ti 18 hari atwika uga atiriri na ni gugakuhe karu kirima-ini kiu kia Ngai na nduri ciothe ni igokagaho igacokererwo Mika 4 kamuhari kamwe na nginya kaigiri uhoro wa kirima hatire dispute no uhoro wa bururi undu ri dispute tondu uri Bible-ini kianda wa njui cia Cush yari Sudan present day Sudan na pati imwe cia Ethiopia Bible ikigina gakwira kianda wa njui cia Ethiopia ni guku bururi wa Kenya na magacoka makari uhoro wa kirima kiria kinene
na Enoch no arĩtie ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩa kĩnene. Mũndũ macio mũthĩ ũngĩmatukanĩra maroka Mount Kenya na maroka bũrũri wa Kenya na maroka rũrĩrĩ rũu rũkoragwo Mount Kenya. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akiuga Gĩkũyũ auga Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ tondũ marĩ a nyina ũmwe. So rũrĩrĩ rũrũ rĩ Bibilia-inĩ rĩ nĩruo rũkaruta kĩgongona kĩa mũico. Isaiah 18 ĩgakwĩra na nĩo magatheremekia marĩ ambassadors ya kiugo gĩake. Nĩ kiugo gĩake kĩu, nĩ kiugo gĩa ũthamaki wake, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ kiugo gĩa ũthamaki wake. Ndũrĩrĩ rĩ nĩ ikinye handũ ikamenya atĩ kahinda nĩ gakinyu ga kũhanda ũthamaki ũcio, na makamenya andũ arĩa marahanda ũthamaki ũcio nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. No mũthũngũ rĩ nĩokire akĩrehe ũkristiano. Mũroma akĩrehe ũkristiano 20% ya maũndũ marĩa Yeshua ahunjagia na 80% ũndũire wa Mũroma. Nĩkũrona nginya makiuga ũhoro wa ũhoro ũmwe no marathimane, tondũ ũhoro ũmwe nĩ ũndũire wa Mũroma. Ona Constantine ũcio wandĩkithirie Bible nĩ akomaga na mageneral make ĩtagwo the power of virility nĩgetha ahote kuoya. Macio nĩ magongona ma Mũroma na ma Ancient Egypt. Ũngĩcoka ũke nake Mũngeretha nĩ arehire kanitha wa PCA na akĩrehe kanitha wa Anglican. Gĩcunjĩ kĩa 20 akĩrehe gĩthomo kĩrĩa ũrĩa Yeshua athomithagia kana Jesu ũrĩa athomithanagia. Gĩcunjĩ kĩa 80 akĩrehe ũndũire wake ta gwĩkĩraga mbete, tũgĩka ũhiki tũgekĩraga nguo cia white ĩtagwo British wedding. Watigwo ĩtagwo British wedding. Agĩtũrehera nginya British etiquette atĩ ũkĩrĩirio ũrĩ ta British. Agĩtũrehera British dressing no nginya wĩkĩre tai na wĩite no korwo ũrĩ smart ĩyo ĩtagwo British. Ũcio no ũndũire, ndũkĩrĩ ũndũire wa mũthũngũ ũcio no wa British. Nake Mũroma agĩũka na ũndũire wake, na andũ acio ũngĩmarora nĩ marĩ ũndũire wao. Nake Mũngeretha to nĩwe kanitha nyingĩ gũkũ rĩu hatikĩrĩ Mũgatoliki. Mũgatoliki agĩũka na magongona make, nĩ kũrona nĩ ahandĩte ma pyramid kũrĩa ta kũrĩa Uhuru Park. Nĩokire na mĩhianano ya mĩtharaba, ũcio nĩguo ũndũire wake. Na ngĩrora nginya mũtharaba wa Pope, hatirĩ kĩndũ tũrahitha. Kabica kau gake gakorwo karĩ ka Osiris. Osiris yarĩ ngai triad ya ngai cia Egypt. Koguo arehire ũndũire wake na magongona make, kĩrĩa gĩtũthomithia kaũndũ kanini ka ũhoro wa Jesu. Nake tona British nakire okire na mĩtugo ĩyo yake nginya gĩtũrehera Scottish whiskey, maũndũ ta macio mothe na ũndũire wake, maũndũ make ũrĩa tũrĩikaraga, agĩtũthomithia mĩtugo ya na ũndũire wa British. Koguo nĩ marehire ũndũire wao. Koguo kĩrĩa Jesu athomithirie, original Jesu ũrĩa wa ma Yeshua, kĩrĩa athomithirie, Jesu athomithirie erire arutwo ake mũgũthiĩ kũhunjia ũũ. Na tũgĩthiĩ kũhunjia ũguo gwĩkĩra gathuku ngingo warĩ ũndũire wao. Tuma ha ũndũire gwatũra ũrĩa British mokire na wao. Kono reka hanini gũconnectere rĩ nĩgetha ndigatere-inĩ rĩ handũ ndagũconnectera kĩgongona gĩa Gĩkũyũ kĩrahũrwo nĩkĩ ũreke tũgũconnectere hau. So nĩ arehe ũndũire wake, nĩ arehe maũndũ make, arehe rĩrĩ atukania kĩrĩa Jesu athomithirie na ũndũire wake. No Jesu ũcio Yeshua athomithirie kĩ hau nĩho tuma. Matthew 24:14 yugaga atĩrĩrĩ, mũthiĩ mũhunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Nayo Matthew 3:33 kauga atĩrĩrĩ, mwambe mũhunjie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, maya mangĩ nĩ mũkongererwo. Anyita, seek thee first the kingdom. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, hau rĩu Matthew 24, and the good news of this kingdom shall be preached to the whole world, and then the end will come. Ndikanona ũguo nĩguo Jesu athomithirie. So aya nĩ moka marehe ũndũire wao na matũrehera ũrĩa Jesu athomithirie ũhoro wa ũthamaki. Naguo ũthamaki ũyũ rĩ nĩguo wĩtagwo ũthamaki wa thayũ ũrĩa Isaiah 18 kamũhari kemwe nginya ga 11 nĩ ũgũthiĩ gũthoma ũthamaki wa thayũ. Na thayũ nĩ kĩ? Hau nĩ tũgũcoka thutha-inĩ ũririkane kũnjũria thayũ nĩ kĩ. Koguo ũthamaki ũcio warathĩtwo Bibilia-inĩ nĩ Isaiah rĩ nĩguo Jesu augire ũhunjio nginya hĩndĩ ya mũico tondũ nĩ ũkehanda thĩ. No aya marehire ũndũire wao ũrĩguo mũingĩ magĩtutukania magĩtũrehera magongona matarĩ magũrũ. Ũngĩthiĩ kanitha wa Anglican nginya rĩu nĩ kunũraga mabishop mahũra ũmwe tondũ ũcio nĩ ũndũire wa mũthũngũ. No ithuĩ tũtingĩtĩkĩra nĩ konaga nyau thĩ tũregaga. So nĩkĩ gĩtũmaga andũ manjũria atĩrĩrĩ Jesu arokera na Ũgĩkũyũ?
naguo Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kwarĩ ũrathi wa ũthamaki wa thayũ. Na Gĩkũyũ rĩ nĩ erirwo nĩ ngũcokeire oka na ithandũkũ rĩa maathani erirwo ciana ciaku nĩ ikahandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki wakwa wa thayũ. Ndikanona relation hau. Nake Gĩkũyũ amenyeire kũ? Tondũ aumĩte nyũmba ya Daudi. Na ũrathi wa ũthamaki wa nyũmba ya Daudi warathĩtwo hĩndĩ ya Samueli 2 Samueli ya kerĩ kamwari ka mũgwanja chapter ya mũgwanja kamwari ga 16 nĩ ũthamaki ũcio warathĩirwo Daudi ndũkanathira. Naguo ũthamaki ũcio rĩ nĩguo rĩu nake Gĩkũyũ erwo nĩ akahanda kĩgongona gĩa ũthamaki tondũ aumĩte nyũmba ya Daudi. So ũthamaki ũcio tondũ wacokire kũheo ũrathi-inĩ wa Gĩkũyũ na mũgũ wa Kĩbirũ nĩ awaririe. Mũgũ wa Kĩbirũ arĩ gũkũ late 1600 na hĩndĩ ona Bible ndĩokĩte no mũgũ wa Kĩbirũ nĩ awaririe. Mũngai wa Ngai mũndũ ũgĩtwo mũngai wa Ngai agĩkinya kũwaria rĩ ũcio reke tũkiuge Bible nĩ yokĩte tondũ awaririe 1950 awaririe 1951 na Bible ya mbere ya Gĩkũyũ yandĩkirwo 1951. Koguo na mũndũ ũgĩtwo mũngai wa Ngai ndathomete Biblia. Koguo nĩ ũrathi ahetwo nĩ Ngai. Athuri arĩa mandigĩire mathaga ma kĩgongona kĩu rĩ mamenyire ndeto ĩyo 1953. Ona matiathomete Bible tondũ Bible mũthũngũ ndetĩkagĩra kũnengera nyauthi Bible ĩthomere. Koguo nĩ ũrathi mahetwo nĩ Ngai. So ũthamaki ũcio wa thayũ rĩ wĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩo makaruta kĩgongona nĩgetha ũthamaki wĩhande. Kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩkũ? Hau nĩho tũrĩ. Hau nĩho rĩu tũrĩ. Ũthikĩrĩrie wega mũno. Harĩa Zephaniah nĩ erwo andũ acio mahurunjũkĩte kĩanda kĩa njũĩ cia Cush nĩ makandutĩra maruta ma magongona. Na andũ acio nĩ acio mena ithandũkũ rĩu na nĩ acio maikaraga kĩrĩma-inĩ. Koguo ũthamaki wa thayũ rĩ warĩ ũrutwo na kĩgongona gĩa Gĩkũyũ. Ĩtũthiĩ Bible-inĩ na ithe ndĩigua Mũgĩkũyũ nĩ arĩ mwĩre. Koguo nĩ athuri arĩa mandũmire ngacaria mũgũnda kũhandwo kĩgongona rĩ manjĩrire Wambũgũ ũthiĩ wethe athuri a Gĩkũyũ mũthiĩ mwethe mũgũnda Kĩrĩnyaga mũhandĩre Ngai kĩgongona gĩa ũthamaki wake wa thayũ. Na niĩ nĩ ngwĩraga ndĩ mũnini rĩ nĩ nderĩtwo ũhoro wa ũthamaki ũcio ndiagĩkwĩra. Na nĩ ndakwĩrire ndĩ mũnini wa mĩaka 1982 rĩ nĩ ndonirio ũhoro wa kũima na kĩgongona kĩu kĩa mũtitũ. Na nĩ ngwĩraga niĩ gĩkinyia ndĩ form 2 ngĩrĩkia form 3 nĩ ndathomete Bible cover to cover. Koguo nĩ ndakwĩrire ũhoro wa ũthamaki ũyũ wa thayũ ũthamaki ũcio wa Millennium Kingdom ndamenyire ndĩ mwanake. Kũrĩa maũndũ maya mokire nĩ ndahotire kũ-relate. Nĩ rĩu Ngai akĩndeithirie through inspiration ngĩ-relate maũndũ macio merĩ. Anyita. Naguo ũthamaki wa thayũ rĩ ũrahandwo rĩ bũrũri ũyũ rĩ nĩ ũrĩa ũrahanda mũthamaki wa thayũ bũrũri ũyũ rĩ. Ngĩkwĩra arahanda ũthamaki ũyũ akĩharĩrĩria mũthamaki mũnene wa thayũ. Na nĩwe Yeshua na nĩwe ũrĩ Biblia-inĩ. Nĩwe ũrĩ buku ya Danieli 7 kamũhari ga 20 kahari ga 25 ga 26 and 27 na nĩwe ũrĩ Danieli 7 kamũhari ga 13 nginya 14. Na nowe ũrĩ buku-inĩ ya kũguũrĩrio Revelation 20 kamwari kamwe nginya ka 7. Na nĩwe twĩragwo agoka na itu na nĩwe twĩrirwo aciarĩirwo nyũmba yao ya Daudi na nĩwe wĩtagwo Yeshua. Na nake Gĩkũyũ aumĩte nyũmba ya Daudi. Andũ acio matiakiumĩte nyũmba ĩmwe. Koguo ya marutaga kĩgongona gĩkĩ rĩ ũngĩthiĩ ũrore kĩgongona kĩa Mũyahudi buku ya Leviticus na Deuteronomy rĩ na magongona marĩa tũrutaga ma Gĩkũyũ rĩ nĩ mahanaine no harĩ tũndũ tũnini mũno tũcenjagia ngwĩraga. Ta rĩu mathambagia na maĩ ithuĩ tũthambagia na ira ona ithuĩ tũthambagia na maĩ rĩmwe tũgatukania tũgathambia tũgatheria. Koguo magongona macio nĩ mahanaine. Ũngĩcoka ũthiĩ nginya buku ya Leviticus 4 nĩ ũkuona ũrĩa ithuĩ twatheragia thaahu na mũgiro. Ndũĩ twoyaga thakame tũgatukania thaahu na mũgiro tũgatukania. Noguo Mũyahudi ekaga gũtheria thaahu na mĩgiro. Anyita na no tũgĩtũmagĩra tatha gũthahũra. Na rĩu tũrathiĩ kũrutwo ta mĩruru rĩ tũtigĩtukanagia nginya thakame tondũ kũrĩ thakame yagĩitĩkire mĩruru ĩgĩũka. Ngũra magongona macio nĩ mahanaine. No rĩrĩ Gĩkũyũ nĩ arĩ kĩgongona kĩngĩongereirwo nĩ Ngai Mũyahudi atakoragwo nakĩo. Gĩcoka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa maathani rĩokire rĩ rĩtiakuagwo nĩ mũndũ ũngĩ tiga Alawii. Koguo Alawii nĩ maumire Israel magĩũka Kenya. Koguo Alawii makoragwo among us tondũ nĩo mokire na ithandũkũ rĩa maathani. Ũcoka ũririkane Israel ũmũthĩ majority of them
ni cross breed ya muthungu na mujiu. The original Jew ni anini muno na ngwicira makoragwo either Palestine kana mwena wa Syria, no makiri hamwe nginya Falasha matirakimagiria matiakiri piwa makiri hamwe. So uthamaki ucio ni twa connect uguo wothe uthamaki wa thayo no guo ria werirwo Yeshua nyumba ya Israeli ukirirwo Yeshua na tondu ni ithuĩ turi na kirikaniro gikuru na ndakwirire Ark of the Covenant kiari kirikaniro kia Ngai na mundu na kiria kiri kinene muno kiri hau ni maathani ma Ngai ko na hari maci 10 ma mbere mana mariti horo wake na kugocwo gwake maya mangi ni guikarania. So uthamaki uyu ri wahandagwo ni andu mari kianda cia njũĩ cia Cush na ni makandehera maruta ma magongona kirima-ini giakwa ri magongona macio ri nimo makoragwo na Mũgĩkũyũ. Koguo uthamaki wa thayo ucio werirwo Gĩkũyũ prophecy, uthamaki wa thayo ucio ri Biblia-ini ndurahandwo na kigongona kia Mũngeretha, ndurahandwo na kigongona kia Mũroma, ndukuhandwo na kigongona kia Orthodox ya Russia kiria giathondekire kanitha wa Idi, urahandwo na kigongona gia Gĩkũyũ. Na nikio wonaga akurino othe ni marutaga magongona ma Gĩkũyũ. Otukirikio menya atiriri muthungu ri ari mwara muno okire agitwira ati riu Ngai ndari thinjagirwo ngoima tondu Jesu ni akua na neuma ri thakame. Macio ni maheni, ni deception. Tondu no ngithie buku ya Danieli 12 kuma kamuriga 3 ikwiraga atiriri uhoro wothe njeri ugathira prophecy ya fulfillwo na prophecy eka fulfillwo Yeshua athana niria ka fulfillwo to hamwe magakoti buku ya Hebrew. Niwe umuthi ugutire mundu uyu no wandikire buku ya Hebrew, ni no ngwire ni mundu wa miongereire ucio no wa mbere. Wa keri Bible ino twiragwo ri na ni thomaga Bible ndikiri nayo haha kogo ndimihuraga. Bible twina Bible ithatu major, twina ino ya Protestant buku 67, tuli Bible ya Katoliki ina buku 73, tuna Bible igiri cia Ethiopia imwe ni ya buku 81 ile ngine ya buku 88. Koguo we wakoti Bible yaku ri na rogia koti yake. Number 2, ngikwirorore Bible muno ngithio thome Bible cia online na Bible cia kuma 1965 itihana ine ni iracenjia ni irathii gicenjagio niguo kwira iracenjio niki. So koguo thamaki uyu wa thayo ri the Millennium Kingdom irahandwo ni andu aria mena kigongona kia Ngai gikuru, the Old Covenant, na nio Agīkūyū. No thamaki ucio tondu ni wiri watwikire niguo eventually gakorwo ri Yeshua ri Yeshua giuka ria mbere ri ambire gutuma Johana Mubatithania oke muhariririe guka akameraga ni ndiramubatithia no kuri ungi uguka wina hinya kungira. Naguo bururi uyu ri ni kuroka muthamaki wa thayo uria kuhaririria uthamaki uyu Yeshua agoka nake akuhaririria kimeraga atiri kuri ungi wina hinya kungira uria ugathana. Riu tucoke kigongona ni tweka preamble. Niki kiratuma kigongona gia Gĩkũyũ kihurwo hatiri undu ungi ni ucio nigetha uthamaki wa thayo ndukehande. Tondu urahandwo na kigongona gia ki urehandwo Gĩkũyũ-ini tondu korehandwo Gĩkũyũ-ini tondu gukungi okorwo ta mathai magika magongona mao no kona nginya atongoria makigeria gwika ona matiekaga okorwo ta kundu kungi magithika magongona mao atongoria mekou guoka Gĩkũyũ-ini ona hatari atongoria inyue enyewe mukahurwo korehandwo Gĩkũyũ-ini peke yake. Tuthia kirugu atiriri kuma tene ungirora uria Ngai arutaga wira ri tutugaga ni tumathaga njira ciake tondu ndungimenya Ngai ni ahuthagira mundu na ni ahuthagira andu wanyita na ona Jesu ri Yeshua ri ndaciarirwo kuri nduriri ciothe aciarirwo kuri nyumba specific nigetha akahonokia thi tondu gutingagicairwo Jesu o ruriri o riru giciarwo Jesu ko Ngai ni amuraga andu ake ona andu aria mamuragwo na kigongona ri taru thikire mukui mondo itini athuri makiaira mukui mondo ndu neno magia kuheire ndu matigikio hakuhe andu othe koguo maheaga specific tugire atiriri ruriri ruria rwi na mathaga macio ri ni ruriri rwa Gĩkũyũ. Uthamaki uyu wehanda ri urehanda bururi uyu ndinauga Gĩkũyũ-ini ngwirire uthamaki wa thayo urehanda bururi wa Kenya na ni ugatherema thi yothe itugo andu othe magikwirite no urahandwo ki urahandwo bururi wa Kenya urambiriria kwihanda bururi wa Kenya na nigetha wihande bururi wa Kenya ri uthamaki wothe wihandaga na kigongona
kigongona kiria kirauhanda ri ni ndakweretha ri ni kigongona kiria gikoragwo na Gikuyu to nio makoragwo na ithanduku ria maathani uthamaki ucio wehanda bururi uyu ri tondu urehanda bururi uyu ri ugucoka uthereme thi yothe hau ni twaritie nginya hindi weke tuma kigongona so Jesu aciarirwo na kigongona kia Muyahudi ndio ni kwari ndurire ingi gucoka gwake na uthamaki uracoka wa Thayū ri uracoka na kigongona gia Gikuyu so kigongona giko to nikio kiracoka ri nikio kirageria kuhurwo nigetha gitigathereme so kira ndoya mekire ri na nigukwira kinyua itari na wasiwasi ri ni mageririe kurwa muno na kirima kiria na kigongona gia kirima kiria na ni njokagiria ngatho Ruto ona akihuragwo tondu augire mutitu ria ndukahutio na ngukwira augire to ni mugambo wa Ngai atumanirwo akirwo kigongona kiu ni gia kwa Ruto na ni ndiragwitikiririe wathane ukirangire ko kirangagirwo ni Ruto indo na ni kiri ginya thigari kirangagirwo ni Ruto na federal cia bururi kore ikiri irigo ri na kuri thigari thi Ruto ndangia gitumanire kunyitana Uhuru no kiugia kiri witu niguo no ru thirikari ni yao ni ya Ruto ithe twagitume jeshi eherie kigongona kiu na ni gitikiri kiirigire na federal umuthi twagitume jeshi ikambure idakiri na thigari ciake cia mutitu indu agicionire cire kambe hau itwa akage akwambura niki tondu riri Ngai ri ni arangagire magongona make na tondu Ruto etekiririo gwathana ni Ngai tondu Gikuyu ni giakararirie ri no nginya Ruto Ngai akimwirire urangire kigongona kiu ni kionaga gituhutagio koguo Ruto ri ndangitikira nginya andu maume na nja mathahie kigongona kiu na nio wigitumi ta gukwira we mwenyewe nio wigitumi ria mugacamania ni ukamuria so yukamuria kigongona kiu kia mutitu kana ni kiri significance na bururi uyu akanjira atia ndio ria gakwira riu no ni uyu ndwe ndigikorwo gwita kiu riu mare muonekio ri nirio maracirire na tucoke thutha hanini kingi arari guku ni ndagutumire nginya kuria gothe athite kuruta magongona na gikonia nginya hari athite kuruta magongona abadea akirwa na kigongona giki hari athite kuruta kigongona Mobatha ni ndakuonirie kuria athite Lord Daramea uria athite Murubi House uria athite State House magongona na ngikwira ni gikumuria auma gukwathire ko kanjira thibitari auma gukwathire thibitari gwikatia o magongona murwaru tondu ni okire guthaka na kigongona kiri hinya kumukira hindi yo mukaga kuhanda magongona ri mokaga tondu kiria gitiari kihande aracokire the wrong time kiria kiri kihande na ria kiria kiahandirwo gutie kigongona kingi kingitiria bururi uyu tiga kiria maya mangi ni meguthira so riria monie ni mari monikiria ri makimenya ungida kunina kigongona kia mundu igira gwake mucie to kigongona kia muthuri kiambagiriria ku gwake mucie nie ta mukui mondo tondu no ngigongonaga ndikirio mugongoni ndi muthinjiri Ngai kiambagiriria gwakwa mucie na gutire muthuri wa kigongona Mugikuyu utari kigongona gwake mucie kia nyumba muthuri wothe wa kigongona Mugikuyu ni ari kigongona gwake nyumba ucio niguo unduire witu na kuringana Ngai witu na kuringana na kigongona kia nyumba ni kindu kana handu ni handu Mugikuyu ri ndakaga ma monument ta magongona macio ma muthungu gwaka ma statue na ki ona ungithia umugumo ekoragwo guti kindu koragwo mugumo urathi andu hao yagirwo mugumo urakora hekiritwo kamuhianano ka ng'ombe kana ka mburi kana ka Ngai Mugikuyu ndari ahoya mihianano na ngwiraga Mugikuyu ndari ahoya through a medium tuko kwira gwati tuhoye through ngomi mufeari no uhoyaga through dead people ma saints na niguo andu mathingira kenda na gwata ndai makobirie mufea mahoyaga through dead people Mugikuyu ndari ahoya through a medium ndari aka kanyumba kana ndari aka kamucongo kana kanyamu kana kaiga ng'ombe hau batara ahoya Ngai Mugikuyu ahoyaga mwene nyaga direct ndageraga medium ndageraga ki icinge ciothe irarehirwo ni muthungu macio magongona make tumatiriri so Mugikuyu ni ari kigongona kuma nyumba yake koguo ria monire mamenyire Gikuyu nio makahanda kigongona giothe maki nigetha uoyo ni ndurire cia bururi utheremio thi yothe ti restricted kuri Gikuyu nio mari mahande na cio ndurire cia Kenya inyite itware revival ijudi cia Kenya na East Africa inyite itware revival thi yothe koguo Mugikuyu no kigongona aria athia hande na mbiririe revival epiko ni ndurire ciothe cia bururi wa Kenya tondu bururi uyu ni Ngai wamurite wi wothe na ndurire ciothe ni nyamure nigetha revival yothe ithie the revival na renaissance yake yothe maki wa Ngai
So aria riria moka ri mageria kuruta magongona ndakwira nginya coroni ria CIA uruona munene wa CIA athiite kabururi ka Africa ringi nahinya koguo ri ni magongona maya mageretie gukorwo makirwa na kigongona gia Gikuyu marona riu to ni mari mu ni kia kirima ri kiu ni kia Ngai ni kinene muno ri itukingira nyumba ya Gikuyu ni tuthie mukuru wa Nyagathanga twambe tuharaganie to niguo mucio wa Gikuyu original home niko mathire magikora atumia ku makimanyita honestly in fairness sick utwabe twarie gathungu hanini mutumia miaka ita gikorwo ari mungiki atia mungiki kari miaka igana mungiki maina wa Njenga tukiria rikandigite na mwaka na mungiki oka na maina Njenga kugambire kwa rioro wa mungiki ri ndukiuga hi miaka 5 mbere yakwa koguo gutiri mundu biru mundu above 60 years wale wa mungiki oguo mungiki ni nywe tondu yuthi matikira rika na maina Njenga Ataru gikiraria micokia ninire aruire na gikundi kia maina Njenga 2008 itiri arwa nakio tuna miaka no muthi tuli ni miaka 16 miaka 16 ndi ndari munini uguo miaka 16 ri mundu wa miaka 30 ari wa 14 ba miaka 14 ko ndagi atuekire mungiki ko mundu ngikorwo akiri mungiki ni mundu na miaka 36 na baba uguo ni nywe riu ni andu miaka 37 na huo nginya kindu miaka 60 acio nio magiagikirite mungiki so ugithio uragithie kunyitana kia miaka 20 kindu mungiki ni moini ndu ikana ni gwitwa metuaga mungiki we ni mungiki maria acio metagwo mungiki matiari tha mate magateme kauti hotuma na atumia riu ya korona nao ni mwatwika mungiki riu ri weta atumia itu mungiki niki riu ri koguo ni kigongo ni mucio wa Gikuyu urenda kuingirwo kigongona githire niki kiratuma thuri itu matikirwo marute magongona niki kiratumite murati no hingwo ni muhunjia ura mekuhunjia othe ucio ndukoragwo wi thina wakwa tuthie turarikia tuthie ni uguthie ndigetha mbugu ino ndikore kiratuma murati na uhingwe ndironire ni nguthiaga hanini tu ndonire Rigiji akiruga mission yake nene kurwa na njohi gitari kia Mount Kenya ona secondary ucio niguo wira munene na conform wanake no muthenya wa ira arametira mugithi nikirarwa naki riu ri nigukuhe horo wa murati na njohi cingi njohi ria ciroraga ndu ti murati na nigukuhe cio no twambe turikie horo wa kigongona so nikio mucio wa Gikuyu uraingirirwo magerie kuharagania kigongona gia Gikuyu nigetha uthamaki wa thayu ndugathereme tondu ratherema na kigongona gia ki niki Agikuyu marerwo matikarute magongona uria mungeretha na kanitha wa PCA na Anglikani na Katholiki matendaga Gikuyu kirute magongona nigetha mahote kuingiria unduire wao tondu mambire kunina kigongona gitu nigetha maturehere unduire wa waganu wa kunina ugathirange ukeruru ri sex is a feeling you just have sex magituhe magikirehe ginya family planning makirehe condom you can have free sex makirehe ginya nyamu citagwo P2 nigetha twagane biu no mugikuyu ucio niguo wira wakwa ni gutungata ruriri ima ni mathingira matatu mutumia muthuri na mwana ingikirigwo niki no muthuri mugikuyu oyo ugathirange muthuri mugikuyu ndangianangire mwari wene weririria muiritu uhikie muiritu ndangiakomire na mwana katari ahika ni kuiga ugathirange ona tutigira hujio horo wa meruru na ndora tugikungwira meruru ndathi kurutirwo meruru obateithio cio noke muno ukirutirwo meruru tondu wa mbere ri ni warutire ugathirange waku no wathi no warutire igongona ria thahu ukigia na mugiro wake wa meruru tucinokanike na kiambirie mukuru wa Nyagathanga nyumba ya Gikuyu nende ugatiriri meruru ri ndubateire gukenera tondu Ugikuyu ri mwiri tubateire gukora ri mugathirange wa mweka maundu macio niki akire tukwingete ingatirwo muicaka muiwa keingato aingatirwo niki so tiho tu matwabe tucoke our main topic tukauga atiriri nikio kigongona gia Gikuyu kirahurwo twaregire cira ndugathire niki tondu na gwathiria ta cira ucio gigakinya hau ri andu acio manyitirwo ri atongoria aria mari Kenya kwanza makirire ki nikio akiuga ndindi tondu ndindi kuma kwa ndindi nginya mukuru wa Nyagathanga ntahana guthia haria chaka koguo ni gicagi gia kwao mundu nginjira ndoya andu agicagi gia kwao ni anyite to ni mugiriga wao iria acio matikiriethaga na nio makirigita gupo na kirigita riu gia andu ao riria manyitirwo ri andu othe atetia Murang'a ni mamenyire no tondu ni iguoya ri ni ngucira ni mathirete nirwo makirwo matigane na ndeto iyo nginya riria riu andu athuri Agikuyu kanso matumanire
makiuria niki kurathi mekora nginya ni atumia anyite ni athuri Agīkūyū Council wacire wake gwagitira mucemanio magigietha wakiri ndio twagithiite cira Murang'a hendo twagithiite cira Murang'a no twathie cira Murang'a ri tugikora charge yao ni ya kunywa muma yeti atumia acio maturaga mainaga hau Kenywa ni manyinire 2019 tenda thiaga ndikiri mwana gucera no ni 2019 ni guguikiria ka video ni manyinire ndahanda kĩgongona kĩa mũtitũ twarikia kuhanda na athuri station yakwa ya mbere ndathire mukuru wa Nyagathanga to niguo gwakire kĩgongona ndakĩhanda thigugithie muci wa Gĩkũyũ nigetha ngĩkinyithia maguru ndu wa kuhanda kĩgongona togia kĩhandagwo ni Gĩkũyũ makĩrĩkanĩire nau koguo ni ndathire ho na ni twathire na muthuri ũrĩa worĩire mũtitũ wetagwo Olo ni twacokire tũgĩthie ho na ndacokire ngĩgĩthie ho rũri ngĩrĩ na mathaga ndu wa gwĩkinyithia maguru muci wa awa tondũ kĩgongona nĩ kĩahandwo ũrĩa marĩkanĩire nau na Ngai. So atumia acio manyitwo niki na nio mathomithanagia kirira hau nigetha morage mukuru wa Nyagathanga ni gwacokire gukirutwo magongona mangi marutitwo ku demonic ma mukuru wa Nyagathanga koguo in essence mendaga kunina kĩgongona kia mucio wa Gĩkũyũ riria monire mawakiri ni mokari ni mathitukire na ni twahurire siasa nyingi muno andu manjiraga ni ndaririe uru tukwaria ndaririe uru it is my duty ni wira wakwa ta mukui mondo athio acio tukuraga no matingiario teti na matingiario njaragia tondu athuri acio ni amatathi athuri amatathi matikiri thayo acio mendaga kundu kuri thayo no ni ri ndi mukui mondo ndi na thiaka ndi na migwe na ndi na ruhiu na nio maheire niguikiria video makihe ruhiu na makihe mondo na ngeheo migwe na ngeheo thiaka na nengeragwo migwe ya gwika atia waikia ruriri-ini ngagucokeria waikia utuku ngagucokeria utuku waikia muthenya ngagucokeria muthenya na ruriri rukinengera ruhiu rwa kurangira kĩgongona kiu o ruhiu rwa kĩgongona kurangira kĩgongona kia Ngai na ni athuri amaheire mathaga macio koguo ni ri ndire wa thayo ni woka na thayo njukaga na thayo woka na bara njukaga na bara na ndamerite mahinge muthenya ucio no tungiaingirire tutire guo ya Ngai witu hinya twakinya kuo ri twikora mathitangeirwo othing na atumia acio maturaga hau tondu tunguragwo haha chakari no ke uthitange na utingina ni ho nduraga na magikaga muthenya na no igongona makirutaga ria ngoimo ria rirutagwo ni kiama magacoka ru makauga kiama gitire rutaga magongona magacoka makahinga njohi na Mũgĩkũyũ ndangĩruta kĩgongona hatarĩ njohi ona mũthigoci ndangĩruta gũtarĩ njohi na mamodarĩta ũthiĩ ũnjĩre mũndarĩte mwapici ũtanyuaga njohi na ũtaigaga Scotch whisky ũthiĩ ũnjĩre mũbĩo mũtarutaga kĩgongona na njohi ũtanyuaga njohi ahunjia andũ makoraga mbaa makinywa megĩrĩte irembe na mugaga atĩ njohi ndĩnyuagwo tondũ mathomithirio magongona macio ma kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ nĩ ngoima na njohi ira na maguta maguta matihingũraga cosmos ni wagwira maguta nĩ megũka macio nĩ momehinya gũkĩra ngũgi icio kamitharagia ũhoro wacio icio na ngũgi ndiũĩ nĩ ndũĩ ndũngĩmenya nĩ ngoima kĩgongona gũtirĩ ndiũmĩra cirehe ĩndĩ andũ a mathingira moke na mbangĩ ciao magerie kũragũra mũtitũ makĩremwo ndiũĩre kanitha oke na ngũgi ĩyo mũtitũ tuoneka kũrĩ ndũ ĩgwĩka tucemanie harĩa twarĩ nake maũndũ mamwe ngwĩraga atĩrĩrĩ oke na igĩrĩ kana imwe maũndũ mamwe ngwĩraga nĩ Egyptian mythology na nĩyo yokire na mũbĩa ti Ũgĩkũyũ maũndũ maciaragia rĩ it's Egyptian mythology ona mũndũ gwĩtwo wa Magoto ngwĩraga agĩrĩte kĩgongona gĩake Baringo na kĩaumĩte Egypt na ndagũpruvire na gĩkũhe nginya kũrĩa arutĩte so kũu tikuo tuma atĩrĩrĩ twathiĩ kũ tũgĩkora cira ũyũ rĩ mathitangĩirwo oath na gũkorwo na barabaneria cia oath yeti nĩ atumia akũrũ nĩ makoragwo hau ona atumia matakĩrĩ maheana muma ũheaga naguo nĩ arũme nĩguo matake na mutumia muma wa atumia utakihana ta ucio twanyu ucio nyuagwo ni arume so aim ya kuharagania mukuru wa Nyagathanga ni guthigitha kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ muciĩ wa Mũgĩkũyũ nigetha kĩgongona gĩa ũthamaki wa thayũ gĩtikarume ũthamaki ndũkaihũre thĩ yothe na ndũkehande bũrũri ũyũ nũrehanda na gĩtũmi kĩa athuri a Gĩkũyũ kũgirio nĩ kĩmera no nginya metie rũtha nigetha magirio gwĩka magongona maya o ta ũrĩa mũthũngũ ageragia amagiririe gwĩka magongona nigetha ahote gũtwatha na ahote kũrehe magongona make ma ũndaimono to maingĩ nĩ ma ũndaimono nĩ tondũ ũhoro wa hũrũmo ndũkĩrĩ ũndaimono no angĩkĩrĩ Ngai ũhoro wa kũhoya mĩhianano no angĩkĩrĩ Ngai Ngai atakĩhoyagwo na mĩhianano nĩ ũndaimono koguo nĩguo mageragia na aya me gũkũ rĩ aya me gũkũ
aya me guku na no ngwire ti Ruto ni aria mathaga bururi uyu tondu Ruto Africa president itu makoo mari stooges cia the west acio maramwirire arehe uromwe etio maramufozire arehe uromwe nigetha mamuhe mbeca acio nio mara force kigongona gia Gikuyu githire nigetha uthamaki wa Thayū ndugeke atia. Unfortunately kigongona gia uthamaki wa Thayū nikiarikire na ndakwirire 27 yuke wone igongona ria muico rikiruto ria kwihanda uthamaki wa Thayū kiria twetereire ni wihande na no wihande anytime from when anytime from when kuma mweri 28 twarikia cira wa Murang'a tondu kigongona gitu ni gikohorwo na judgment ni igekwo anytime between now hindi yo na 2030 uthamaki wa Ngai ni ukwihanda bururi uyu anytime ni ukwihanda na gutire muthamaki ungiroka after Ruto. So gutire mutongoria ungiroka after Ruto ti muthamaki. Ruto ni mutongoria gutire mutongoria ungiroka after Ruto. Uri oroka no oroka kuhanda uthamaki wa Thayū na hau ndieragia ati ndihithite ngurite maitho. So na ithuiri na Ruto ni gukirikia na ithuiri na ithuiri keguthekerere ni akurikia keguthekerere na ithuiri tatiriri kigongona kia Ngai ri no nginya turwe na tondu cira wi magoti-ini ri niki athuri Agīkūyū council tinie mara decide magire njamba ciao mau ciao riu mau cia thaici tirarwa na micinga na hiyo uthamaki wa Ngai ndurekirwo na micinga na hiyo nikiragirire njamba ciao iria riu thomu aria matiari athomu mathire na mahiga thaici cirora rwiro magoti-ini ituko tukinyiteirwo nikio ureke ndikie nikio athuri Agīkūyū council tondu umuthi andu aria mena authority ya kigongona gia Gikuyu ni Agīkūyū council aya giothe tigana nao ni tunua marahura ni Agīkūyū council no cio ni mugambo wa mwene nyaga ti wakwa andu aria mena uthamaki wa kigongona kia bururi uyu ni athuri Agīkūyū council haria maruma uguo ni ucio ni mugambo wa mwene nyaga na ugikana igwa ndakwira ni mugambo wa mwene nyaga ukamenya ndituhuhikaga na ni uyu guo makena no turakirugamirirwo tutikuhia nwakeigua. So nikio maretite mawakiri ao maramarutira igongona ria kumarathima me njamba cia guthie kuruirira kigongona kia ruriri na ni makarwa na ni makahota na ni magatorania na marikia gutorania uthamaki wa Thayū urehanda ka na wehanda ka ugutherema thio no njurie ciuria ciaku ciothe ciana ihenya wa mbere niki mawakiri tondu cira uri igoti-ini na igoti-ini guciragwo ni mawakiri uguo niguo guthiaga thuku ici thino kuna andu angi mukwamura apart from mawakiri na andu makiri different field nginya aria mangihota ringi ukimuteithiriria kuri wakiri nituge ni magibatara nituge mbeca kana kindu gikumu support na kuo kana aria mekumariha kwina business community kwina ki Gikuyu turi divided ni mukwamura ngi kana mwakinya mawakiri ni uguo atiriri twari horo wa cira wa mweri 28 na macira maria mana Gikuyu manyititwo makirwo matikiruta igongona twikaga undu wa igongona ria Gikuyu ri tutika magongona mere one time koguo macio ni mawakiri mararathimagwo mathie magatetere unduire witu mathie magatetere njira itu ya mahoya ungai witu niguo marathie gutetera na uo ungai ucio witu ri niguo urahanda uthamaki wake koguo in essence marathie gutetera uthamaki wa Thayū wiki atia na tondu Ngai witu mwene nyaga ndari ahotwo ri cira tutarakihotwo ruthano muguthi na mbere na kuhoya u ithui tuhoye thirikari rutha Ngai uria tuhoyaga ngukwira atiriri mundu gwitwo kinyua tutu ndugu na tena kahinda kanene Ngai uria tuhoyaga hinya gutire hindi acio marenda guthie ni iguoya ndirerire Gikuyu haria muri muthie murute igongona mundu uria wothe ugoka kumurugamia kuma hau arithiaga nyitetwo niki ni thahu na migiro irrespective ni mukabira uriku na gutire kigongona kinene gukira kiria athuri acio andu acio mawakiri othe mararathimirwo na kigongona gia kirima kia mwene nyaga kigongona kiria kinene muno thi no gutire kingi kiiri iguru wa kiu na marathimwo na kio ndirerire Gikuyu mutikanathie kuhoya UCS rutha nioke amugire na ithuĩ tutume njiarwa citu na wira witu ndurutagwo na moko ndurutagwo na maguru urutagwo na kigongona kia mwene nyaga na matiri tutoria na ngungi aya atire ngungi roka kigongona kia mwene nyaga gitire maundu maingi macio ngwirire ni ngoima maguta na ira
ngoima, maguta na ira. Mai. Mai tondu kaingi guikunura tuhuthagira mai no ndu macio ni magukunura. Ona nginya andu othe makunura nginya ukubatithio mundu ona ni ndaruta kiongona kia mbere gia kundu athire mai-ini na ngicoka ningi rui ngibatithio ngicerano na mwiri wa Jesu kuo kiongona giri kirutagwo kiu ni kia mundu gia kukunwo na mai no kiongona kia Mugikuyu ni ngoima ngoimia indo nyingi thiini no ngorerio maguta na ira ne kiongona gitu kirumaga riu ngoima ri no urute indo nyingi muno ngoima-ini kuringana na kiongona kiria ureka atia uroka kuruta sore na njohi au ni ungiandirikania ni ungiande tuga ni maguta tuga ni ngoima maguta ira na njohi kuniko kiongona kia Mugikuyu mai matiroka handu tutaga kiongona na mai turutaga na icio inya aya tugitige tuke hari njohi no ngithie nginya Bibilia-ini ri icio inya cieho tuke hari njohi niguo ngurire atiriri njohi Gikuyu-ini ni muririre muno iria mutoririe mwambire kambeni ya kumehingithia uria ratongoria kumehingithia iraretirie ngogoyo kuihuri uguo munywe mukene ungira mundu atia ni murahura njohi utuku mugathie ngogoyo. Haya wa mbere ri nyambe njuge atiriri anaironi nyambe nguhe position ya athuri a kigongona gia Gikuyu athuri a maratha makabururi Gikuyu Council maugite u gwathio kigongona gutiri kuagwo njohi makeria marita cigana tondu mwathie kigongona mutibataire kurio njohi ni ya kwirathima koguo miakire yothe iri ya Gikuyu Council gutirathie makeria marita 5 cia njohi to ni kugiritio urevi kigongona-ini na ciama-ini yo ya rigathi ni yo ikerekera tumire akwire andu njohi mathie makario marahire nginya anake nginya iritu ni moye gitumi thiuka murie wa keri njohi iria irathukia andu ira iroraga andu Gikuyu-ini ti muratina ti busa na ti kamera ni njohi cietagwo fortified wines ici thondekagwo ni akiroche African spirit ino irithika fortified wine ni ndui fortified wine ri mathiaga magiraga kaingi cordials kana little wine makongerera ethano na mai na lactic acid tikindu kingiongagirwo igakorogwo ndinorokira ethano ri is a controlled product ndungithie factory muhoroni ugure ethano utari marua ma denatured na ni anini muno bururi uyu yendagio iri controlled kira kiroraga andu ti ethano ni methano na ethano na methano scientifically they are so close no wekire chromatography nigetha umenye tofauti ndungimenya na nikonaga methano ikiragwo papo ikiendio na ethano ndikiragwo so nayo mikora na meitu tondu kuri andu akoroku na no waitu by the way maratwenderia tondu methano iraithi hanini ri nundu wa ukoroku ri na andu aitu ni greedy ri na nundu wa sabotage ri ugithie kugura methano ri ukenderio methano ugoka ugatukania watukania wa handu methano ni highly poisonous na nigetha methano ithire ikiragwo ethano ugithie thibitari unyuire methano uheagwo cuba ngima ya vodka nigetha yume so nigetha njohi ya kuraga andu ithire ri na ni njugite guo ni nyandikite maita maingi muno nginya Facebook ri no nginya twitikire kweheria njohi cietagwo fortified wines to nicio ciroraga andu busa ndiriroraga andu uregwa andu moragitwo ni busa uregwa andu moragitwo ni changa ya gicagi uregwa mundu murage ni muratina uregwa mundu murage ni kamera ni kamera kara karugagwo na cukari uriwaigua othe maroragwo ni njohi cietagwo fortified wines na cio fortified wines ici ni ciao endoke kero cheno powerful woman endoke African spirit kadeno yana ha madira powerful niki kiratuma thirikari one ndugendia mithano utari licensed koguo no tuhete kufuata mithano yo yaumire kuri u ucio twambe tumuthitange for murder tumenye ithano tondu yendagio ni registered denatures na ti aingi rigocani makinyite igana ndirecio hau ndukakuoti tondu ni andu license mabatire ku handle mithano eno irauma atia kuri andu aria licensed igoka kuri mikora mukoro we ngionania no wa mwendeirie ri uria denatured urendeirie mikero tumunyite tumuthitange na gikuo ri na tumutware igoti-ini na tuhang na indo ciake ciothe tunine ri kuri mundu kenderia andu njohi na giko andu ngetikira haya njohi ino ri
ona nderenderio mĩciĩ, the most important thing, njohi ĩroraga andũ ndĩnyuagĩrwo mĩciĩ, ĩnyuagĩrwo bar. Nĩma ĩnyuagĩrwo bar. Koguo ti njohi cia icagi-inĩ iroraga andũ, nĩ njohi cia kĩ? Cia bar. Thirikari ĩraremwo nĩ kũbota kũrĩa yumĩte, na ndũngĩgũra ithano, thiĩ mũhoroni ũmũthĩ ũgerie kũgũra ithano ndũngĩenderio. Na kaingĩ yendagĩrio triple distillers, arĩa mathondekaga nyamũ ta vodka. Mithano nĩ chemical ya labu na disinfectant. Yendagĩrio andũ arĩa licensed in the medical field. Ĩrathiĩ moko-inĩ atĩa ma dealers. Thirikari ĩkũ? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, the government has failed. Koguo thirikari bataire resign. Gachagua netire gũtira agĩtwĩra, sorry, ndikwenda kũgweta rĩtwa rĩake ũmũthĩ tondũ tuma Ũgĩkũyũ na njĩkĩrĩte nguo cia Ũgĩkũyũ ndigũkĩte bara. Ingĩthaitha Rigathĩ wa Gachagua nĩ araria mũno. Your friend. Nĩ mũrata wakwa tũyaine ona atanatuĩka MP. Gachagua ngwĩraga nĩ waragia mũno, tiga kwaria mũno rĩu. Nĩ tũĩ who the denatured are. Arĩa marenderia mĩkora ithano. Nĩ tũĩ the chemical dealers arĩa marenderia mĩkora mithano ĩgoka kũraga andũ aitũ. Nĩ tũĩ arĩa marathondeka fortified wines iria iroraga andũ aitũ tondũ they are licensed. Gachagua, go for the fortified wines. Eka kaũndũ kamwe, ruta mũgambo, wĩte Kindiki, mwandĩke order atĩ nĩ twahinga njohi yothe ĩtagwo fortified wines. Gũtirĩ andũ megũkua. Wa kerĩ, Coca-Cola rĩ, Thoda rĩ, matũraga marũaga na Pepsi. Magĩtũra marũaga, mekaga ma advertisement. Andũ a Coca-Cola tondũ nĩ mĩitũ rĩ, magĩkĩra makĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ thĩna witũ nĩ Pepsi kweri aca. Makĩrana thĩna witũ rĩ, tũngĩenda gũtwaria Pepsi, tũtware Thoda icagi-inĩ. Koguo makĩgũra tũbirinji nginya tũngĩtwa maguta matawa, tũgĩthiĩ tũkĩheanwo duka free. Thoda ikĩiguo hehu fridge. Igĩkuhĩrĩria consumer, andũ makĩnyua Coca-Cola, Pepsi ĩgĩthira. Nayo njohi, ĩno fortified wines. Aya nao makĩmenya, wenda kũnina Tusker na njohi ya mũratira tondũ nĩ healthy na busarĩ, twara fortified wines icagi-inĩ, na ũmĩendie raithi, andũ matigane na mũratina, tondũ mũratina wĩ wĩra mũingĩ mũno kũruga na nĩ very healthy nĩ ndawa, manyue fortified wines. Magĩũka makĩhingũra icagi bar-inĩ icagi-inĩ. Kindiki araugire atĩrĩrĩ, nĩ makũhinga bar cia icagi-inĩ. Rigathĩ wa Gachagua, tiga story nyingĩ. Ĩta Kindiki, mũhinge bar yothe ĩrĩ icagi-inĩ, mũtigie bar only urban centers peke yake. Atobatara kũnyua njohi, ũrĩthiaga taũni no gacoka kũgũrũ nginya ũrĩinũkaga tene. Number 3, nĩ kũrĩ sheria ĩregulataga ũhingũri wa bar icagi-inĩ. Kuma thaa 11 nginya thaa 3. Rigathĩ wa Gachagua, ndiũcenjie sheria ĩyo tondũ ndĩbuatagwo. Bar ihingũragwo thaa 10:30, ikahingũrwo thaa 2:30, thaa 3 athuri makorwo na kao na ciana makĩmahĩkĩrĩra boĩ-inĩ. Thĩna wa njohi wagĩthira Mount Kenya. As simple as that. As simple as that. Okay, ũguo tu. No nĩ tũrahingia ũguo. Nĩkĩ? Tondũ njohi ĩno ĩrendio no itonga citũ. Ta rĩu rĩ, the group ngoragwo ĩtagwo gentleman, ĩtagwo the Gentleman Club. Nĩ itonga cia Kenya, cia Central Kenya. Ndĩrandĩka kaatĩko kau ka kũhinga fortified wines. Administrator anjĩrire atĩrĩrĩ, some of the people here they own bars. Na ngĩandĩka rũgano rwa aluta. Nĩ rũgano rwa aluta. Bar cirathiĩ 24 hours. Andũ maranyua njohi continuously. Andũ makambĩrĩria njohi Friday, makamenyua nginya Monday, matiumaga bar. Ĩtagwo aluta. Mũtumia senator wa Nairobi wĩtagwo Karen rĩ, nĩ arĩtie mũno ũhoro wa aluta ũngĩthiĩ ũsachi. Na nĩ arĩtie nginya mũno senate ndathi ndamera atĩrĩrĩ, mũtingo nĩ mũra protect rũrĩrĩ na inyuĩ mũrahingũra mathaa 24. Nĩ tweherie night clubs. Why do we need night clubs? Tucuge meje tweherie night clubs ciothe. Bar ikahingũrwo thaa 10:30, ikahingwo thaa 2:30. Bar kũhingwo ndũnagirio nyue njohi, ĩtogĩkuo thi nayo kwaku nyũmba. Mũtithi mũnyue njohi hau na mũkaguo na ciana. Ũkĩaragia na ciana, nĩkĩo ciana irora tondũ athuri matũraga bar. Na rĩrĩ, nĩgetha rĩu ningĩ ngũcokia raini tũhinge. Tuma ũthamaki-inĩ wa Thayũ. Na kĩrĩa tũngĩamba tũyũrie Thayũ nĩkĩ? Thayũ rĩ, ũngĩreka ngũria rĩni. Ndoria. Nĩkĩ gĩkũimaga Thayũ? Bara. Bara wĩna bara ũtakĩrĩ na Thayũ, kwaga Thayũ. Bara ĩrĩ kũndũ bara nĩ nyingĩ. Ngũĩ, no gũkorwo na ngũĩ. Ngũĩ cicumĩte ku insecurity. Aya. Nĩtũke tuge ũngĩaga mbeca. Ũngĩaga mbeca, ndũngĩaga Thayũ na ndũngĩkorwo na Thayũ na hanini. Ona ũngĩrwara. Na irio cia kũrĩa. Maũndũ mana. Ĩna irio cia kũrĩa.
So ũgĩthiĩ book ya Isaiah 11 maũndũ macio mothe nĩ yarĩtie. Ũthamaki wa Thayũ woka rĩ, maũndũ macio mothe nĩ makehera. Tondũ Ngai akĩũmba thĩ ĩno rĩ, ombire thĩ ĩno ĩkorwo ĩ thĩ ya thayũ. Ona tũrĩ anini rĩ, nyũmba itiarĩ kuburi, twekeraga mĩhĩgĩko, gũtiarĩ kuburi, ona gũtiarĩ gate, tondũ andũ matiaiyaga. Mĩrimũ ĩrĩa yarĩ ku mĩingĩ ĩkorwo gũkũ nĩ andũ mathondekaga. Tondũ tũrĩ anini no tũtiathiaga thibitarĩ twarĩaga mĩtĩ, ona gwakĩrĩ thibitarĩ. Ta rĩu niĩ tũndarerirwo tha na mũkũrũ-inĩ rĩ, tiga thibitarĩ ya mũkũrũ-inĩ rĩ, no tha ya thibitarĩ ĩyo ĩrĩ hau thibitarĩ-inĩ na ĩngĩ yarĩ Wĩtima rĩ, hatakĩrĩ thibitarĩ kũu kũngĩ guothe gũtakĩrĩ thibitarĩ. Mbere tũtiarwaraga. Na twarwara nda rĩ, twarĩaga mũtongu. Ũguo twekaga. Warwara magego ũgathiĩ ũgacaria mũtathi. So ũthamaki wa Thayũ rĩ, Ngai akĩũmba thĩ ĩno rĩ, ndamĩũmbaga ĩgatũra ĩna mathĩna. Ũnjĩtĩkĩrie tũcoke Bible-inĩ tondũ nĩyo yaragia ũhoro wa creation. Ngai rĩrĩa ombire Adam na Hawa, Genesis 1:25 and 26 gwĩciria nĩ hau, no regaga refer to Bible na rĩmwe ndahĩtia vazi ũgakorektaga. Refer. Yugĩte atĩrĩrĩ, ũyũ ndigũcia ndĩrahĩtia mũno. Rĩrĩa Ngai ombire thĩ rĩ, ahire mũndũ dominion over everything. Rĩrĩa rĩmwe ndĩrahĩngĩrĩcania Bible andũ makanjĩra kũtaga vazi cia maheni, kũrĩ rĩmwe rĩrĩa itarĩ very sure ũkarekaga ngaribatu nĩguo. Reke rifa tu nigetha rĩrĩ ndikerwo rĩmwe nĩ thiaga ngadi vazi njũĩ nyingĩ rĩmwe ngahĩngĩrĩcania kidogo tũkĩaria andũ makanjĩra ndĩraria matũhũhũ koguo reke tu confirm tu no confirm 25 and 26 nĩyo 25 and 26 we Ngai akĩũmba nyamũ cia werũ ciothe akĩũmba nyamũ ciothe na indo ciothe na nyamũ ino indo ciothe na nyamũ yana nyamũ oke ũkĩũmbĩrwo ho nyamũ nĩ yawa akĩũmba nyamũ ciothe ona mũndũ takĩrĩ o nyamũ ithuĩ tũgũtũkĩragwo nĩ science akĩmahe dominion ũigĩrĩrĩku wa indo ciothe na nĩ ũkaga kũmacerera makarĩa story na Adam no Adam rĩ agĩthikĩrĩria mũka shaitani agĩũka akĩmũhenia mũndũ akĩgaĩra shaitani dominion koguo ti Ngai wetĩkĩririe shaitani athane thĩ ĩno nĩ mũndũ wetĩkĩririe shaitani no Ngai ombaga mũndũ magatũrania na mũndũ na ndathithinaga indo gwakoragwo kũrĩ na everything wĩra wake warĩ starehe na gũkũngũĩra Ngai ĩtiguo rĩrĩa ehirie rĩ nĩrĩerirwo rĩrĩa agathithino na nĩrĩo mĩrimũ na mathĩna maingĩhire no Ngai thutha wa gũikara na ndungata ciake mĩaka mĩingĩ mũno rĩ nĩonirie Ngai hĩ nĩngũcenjia agĩkona tondũ ndũmbĩte thĩ ĩno ngaikaranagia na mũndũ rĩ nĩngũcokia na tondũ mũndũ nĩanjĩhĩirie rĩ ngũruta igongona nĩkerutire igongona rĩa Yeshua arĩ igongona rĩa ngũi metarĩ guoya akĩdecide agũciarwo nyũmba ya Mũyahudi nĩ Ngai wa decide na ndũngĩatha Ngai kogire kuma gĩkũyũ-inĩ nĩ kwangĩaumire tarĩithĩ ũrĩa ũrarehe ũrakĩhandithia ũthamaki ndarakiuma gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkũria Ngai arauma gĩkũyũ-inĩ nĩkĩ kĩratũma gĩkũyũ kĩhande ũthamaki wa thayũ nĩ Ngai ũdecidaga akĩrutwo arĩ igongona rĩa thakame rĩrĩ Leviticus 4 na ũgĩkũyũ-inĩ rĩ kĩgongona gĩothe gĩkoniĩ thakame tũrutaga na thakame koguo hatirĩ ũndũ mũgeni wekĩkire na Jesũ na kĩgongona ngwĩra kĩgongona nĩ kwarĩ kĩgongona kĩa ngũi metarĩ guoya no gĩathiaga kũrutwo Ngai akarehe ngoima nĩ ngakũrehera athuri rũciũ makwerethe ũrĩa mũtitũ mendaga kũruta kĩgongona kĩa ngoima o ũguo wonire ũhoro wa Ibrahimu makĩreherwo ngoima hau matiathĩnjire mũndũ gategere nĩ ũkahe I witness wa hinya na kĩhĩko nĩ magakũ gwekire ũguo nĩ magakũhe icio tinie rĩrĩa monire nĩ matorirwo mũnda harĩ mũndũ werutĩire arutwo igongona no magĩthiĩ gwetha ngũ magĩcoka makorire ngoima hau koguo matiathĩnjire gatĩga nĩ magakũhe rũciũ ũgoka ndũgĩũke rũciũ makĩrĩ ho athuri tiga we ndũmwĩre agoka rũciũ mamũhe tondũ makĩrĩ ho tũkutĩra Bible kana ũgaka ũndũ ndĩrakwĩra wa hinya nĩ magoka rũciũ na kĩhĩko ũgoka haha kenda kana ũke mũthenya ũcio ũngĩ magakorwo haha ũke ũmorie rũgano rũu rwa mũndũ wendaga kũrutwo arĩ ngũi metarĩ guoya matigage kũhe kĩnyua ndwĩrwo niĩ ndamũhe kuga nĩ ciakwa nĩ cianginyanĩrio nĩguo matigage kũhe weka movie rĩu ngũraga njikarĩte na athuri mĩaka atĩrĩrĩ niĩ njikaraga na athĩnjĩri Ngai athuri agĩkũyũ athĩnjĩri Ngai tau mũthuri ũrĩa ũndaraga ũhoro wa gĩkũyũ wa hinya aingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa gĩkũyũ 1938 ena mĩaka 104 rĩu nĩkĩ gĩkũyũ atĩ mũndũ wa gwata ndaĩka na mathingira maroga kũnjĩra ona wa magoto atagĩkinyĩte hau mũthuri waku nũrirwo kĩgongona na ndarĩ athiĩ thibitarĩ ndarĩ anyua panado na ndarĩ arwara ĩndũ kĩmũithĩ ndagĩkwĩrire ndagagĩũka rũciũ ndakĩrĩ IV ĩndũ gakĩmũthikĩrĩria
Ngai akamũrathima atĩ ndarĩ aingĩra thibitarĩ na ndarĩ anyua ndawa 4 years. Na athiaga na magũrũ na nĩathomaga Bible ndĩramũheire ta ĩno. Na niĩ ndingĩthoma itarĩ macicio no na ngeremwo na athomaga ũguo. Na rĩrĩ. Koguo harĩa tuma magegania ma Ngai. So nĩkerutire ũyũ arĩ igongona. Nĩgetha mũndũ agacokanwo na Ngai. Nake Ngai thĩno rĩ amĩcokie ũrĩa endaga. Ĩyo nĩyo revival na renaissance. Andũ macokerere Ngai nake Ngai acokie thĩno ũrĩa endaga ĩikare. Ũthamaki ũrĩ handa rĩ. Na ũthamaki ũcio wa thayũ we handa rĩ, mũndũ maya mothe thayũ ũcio wagaga rĩ, nĩ ũgathira. It will take time, no mathĩna marĩa macio mothe nĩ magathira. Ũkanyuaga ngorono handũ ha kũnyua iria nĩ warĩ gakoragwo rĩrĩ rĩingĩ. Gũtigakoragwo na thĩna wa irio tondũ irio ikameraga igakorwo cirĩ nyingĩ. No tũgathomaga no tũkarutaga biacara. Ũthamaki ũroka atĩa na gũkorwo nĩ ũkagĩa irio. Yeti ndaroka na bataraitha. Tutithiaga naye mũtitũ. Tuthiaga naye mĩtitũ. Nĩ wĩkĩraga mĩtĩ ĩyo bataraitha. Ayo nĩ atene mũthuri. Ĩrĩa nĩ handa gotha ici. Nĩ ĩkĩragwo. That's a virgin land. Exactly. No wombire thĩ ĩno. No wombire thĩ ĩno. Nĩ Ngai. Angĩkĩmagarũra ĩcokio nũru. O ũguo amĩũmbire. Tũrĩ kuo kana tũtarĩ kuo? Tũrĩ kuo. Atĩrĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩragũitĩkĩra. Nĩgĩ makĩkĩra gũitĩkĩra. Macio nĩ mata ma Ngai. Macio nĩ mata ma Ngai. Nĩ mũhũri arahũra ũrĩa tũraria. Na tũbarĩkia ndũkũmĩigua rĩngĩ. Nĩ mũhũri arahũra ũrĩa tũraria. Wĩ mũrathime. Rĩu nĩ ũrutĩte wĩra mwega. Nĩ mũhũri arahũra ũrĩa tũrauga. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, athĩnjĩri Ngai makĩaria ũngai na ũma. Ngai naheanaga signs nĩ rĩmwe ngĩkwĩrĩte. Tũtietirie kĩrĩa nĩ gĩũkire. Kenyua. Ngai witũ rĩ. Ndũrĩ makia nĩ mũndũ gũthia nawe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ rĩ. Ti ũcio matwĩraga ũhoro wao. Wao nĩ important. Ngai witũ rĩ nĩ aragia. Na Ngai witũ rĩ nĩ ekaga. Na Ngai witũ rĩ nĩ ahingagia. Kenyua. Nĩ ndakwĩrire ũgũka mweri 27 January. Athuri a Gĩkũyũ nĩ makaruta kĩgongona na Ngai nĩ akarehe mbura na marurume. Nĩ ndakwĩrire. Nĩ mahanĩkire. Kũhanĩkire. Nĩ ũronio makĩruta kĩgongona Nairobi marĩkia kũrathima wakiri Nairobi ĩraurire ũtukũ mũgima. Tiga gũtire makĩria ũhoro wa Ben Hinn agrave soka. Athuri maruta kĩgongona tondũ no nginya kure. Marĩkia nĩ kũraurire marathima. So Ngai witũ rĩ hinya akagarũra tĩri ũyũ na nyambe ngũhe karũgano kamwe ũrathi wa Gĩkũyũ. Ubasonyiro rĩ nĩ nyitĩte njũĩ beyond the rivers of Cush. 1914 Queen Victoria Mũngeretha nĩ okire akĩruta igongona harĩa Longopito. Magĩthĩnja thamburu nyingĩ mũno na magĩthĩnja ng'ombe ciao magĩcita rũĩ. Nĩngũgĩkĩria ka video kau tondũ nĩ thiĩte nginya kuo nĩ ũndũ wa gũthahũra itũũra rĩu rĩa kũu. Kuma rĩrĩa marutire igongona rĩu ũngĩthiĩ ũrie thamburu kũu gũtikũraga kĩndũ na gũtiaciaraga kĩndũ. Magicoka magĩthiĩ harĩa Lake Olborosot yambĩrĩria harĩa igũrũ magĩthĩnja andũ magĩikia iria-inĩ rĩu rũĩ rũkĩambĩrĩria kũhũa maĩ. Ũũ nĩguo ũrathi wa Gĩkũyũ. Ũthamaki wa thayũ wehanda. Bũrũri ũyũ andũ arĩa maikaraga rũgongo nĩ magaikũrũka na ngoima. Arĩa maikaraga mwena ũyũ maikũrũke na ngoima. Arĩa me mwena ũyũ, arĩa me mwena wa east gwĩtagwo atĩa irathĩro. Arĩa me ithũĩro, arĩa marĩ no thitumĩtaga atĩa rĩmwe nĩ ndiganagĩrwo. No thitumĩtaga marĩ rũgũrũ na arĩa marĩ no watũma ndera-inĩ tũgĩtaga atĩa kĩanda ũguo tũgĩtaga reke tuge na gĩthũngũ east west reke tuge east west north south nĩ marĩtwa manjũra nĩ irathĩro ithũĩro rũgũrũ na itherero basi rĩu nĩ hĩndĩ twanyita nĩ magoka na ngoima nginya harĩa Lake Olborosot yambĩrĩirie mũthamaki wa thayũ oka na maruta igongona rĩu rũĩ rwa Uason nĩ rũkaihũra na tributaries ciothe nĩ ikaihũra na North Frontier District ĩkarutaga irio cingĩhe thĩ ng'ima irio. Ũcio nĩ ũrathi wa Gĩkũyũ ũthiĩ wandĩke ũguo nĩ ũkahinga ũthamaki wa thayũ oka. Koguo Ngai ũrĩa tũhoyaga rĩ ti ũgokire na mũthũ na mũroma
Nĩkĩo wonaga witũ nĩ tũhoyaga kauria mbura. Thiĩ wĩte mabishop othe, wĩte PCA, Anglican, Catholic, nginya acio metagwo New Life Mission, acio metaga atĩ Mount Kenya, metaga Mount Kenya gatekeepers, ũthiũ mere mathiĩ marute igongona rĩa mbura yure, ndĩngiura. No Ngai witũ nĩ tũrutaga na ĩkaura. Mwaka wa 2022 rĩ, kwara Gĩkũyũ-inĩ rĩ, tũtiarutire kĩgongona na mbura ndĩrĩ yakĩa rĩngĩ. Ngai witũ rĩ, nĩ aragia. Na Ngai rĩ, niwe watwĩrire, niwe watũmire Yeshua arĩ kĩgongona kĩa Ngai metarĩ guoya nĩgetha ũthamaki wake ũkehanda. Ndaiguire andũ angĩ makĩnjĩra atĩrĩ, andũ metagwo rapture. Paulo nĩ ahitithirie andũ aingĩ mũno. Ndaiguire ũcio ũretaga maite prophet. Akiuga atĩ rapture nĩ ĩroka, atĩ rapture nĩ ĩroka, Jesu akue kanitha yake athiĩ, tribulation cithire. Jehova Ngai Yahwe Mũrungu mwene nyaga orĩre shaitani atĩ eheria andũ, atige thĩ, ombire andũ, atige thĩ, andĩ ehere, shaitani ambia nini andũ. Ũcio nĩ Ngai wao. Ngai witũ na Ngai ũrĩ buku-inĩ ya Bibilia, Ngai ũrĩa wa Mũyahudi na Ngai witũ Gĩkũyũ na Mũmbi tondũ nĩ Ngai ũmwe, ndarĩ hĩndĩ agatiganĩria ciana ciake inyarirĩke ithire moko-inĩ ma shaitani Lucifer. Ũcio nĩ Ngai wao, ti Ngai witũ. Ngai witũ ugĩte atĩrĩrĩ, arahanda ũthamaki, na ũthamaki ũcio nĩ ũkũnina mathamaki macio maugaga nĩ magoka kũnina andũ. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akamba eherie Jesu, eherie kanitha wake Yeshua. Jesu wao nĩ agakeheria ndikĩũĩ. No Yeshua ũrĩa waciarĩirwo Bethlehem nĩ Joseph na Maria, ũcio Ngai augire nĩwe mwana wake, ndarĩ hĩndĩ akehera atigĩre shaitani thĩ ĩno ataware. Icio nĩcio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ marĩ Ngai ciao na nĩ tũrĩ Ngai witũ. Niĩ Yeshua ũrĩa ndĩ disciple yake tũrĩ ndũgũ nake rĩ, ũcio nĩ njũĩ tondũ nĩ augĩte na kanua ndarĩ hĩndĩ akora, na nĩkĩo arahanda ũthamaki wa thayũ wa mwene nyaga. Arĩa makĩgĩa tribulation rĩ, ũthamaki ũcio ũgakorwo wĩhandĩte. Koguo Africa tũtikona the great tribulation. Ũthiĩ ũkaririkana ũguo rĩrĩa kahinda gagakinya na ũgũkorwo wĩ muoyo, tiga ũthagirie. Thengiũ, Ngai ndagĩtiga athĩ ombire orĩre shaitani atĩ rapture atĩ andũ mambe mehere macoke macokio. Ti Ngai ũrĩa wa ma. Ũcio nĩ Ngai wao. Ũcio nĩ Ngai wa evangelicals. Almighty prophet. Ũcio nĩ Ngai wa evangelicals, na nĩ evangelicals nyingĩ nĩ cia America. Nĩguo. No tũtikariganĩrwo Ngai ũyũ nowe waninire Sodom na Gomora na nĩwe wombĩte. No ndaninire thĩ yothe, aninire Sodom and Gomora. Ona rĩrĩa arehire maĩ ndaninire thĩ yothe kũrĩ andũ atigirie. Arĩa marĩ thĩinĩ wa thabina. Nĩ ndagĩtigirie acio. Koguo gũtirĩ Ngai akũnina andũ othe atĩ anini andũ othe. Tiri andũ akanina andũ othe. Ona ndarĩ anina andũ othe. Thengiũ. Ciatagwo Mbũgũ wa Nyamũ, ũhoro tũrĩkie. Mbuga atĩrĩrĩ Kenyua, andũ nĩ marĩtie mũno, no ndĩrera andũ a bũrũri ũyũ atĩrĩrĩ, ndĩmũcokerie o rĩngĩ, Ngai o ũcio Jehova Mũrungu mwene nyaga o ũcio Yahwe nĩ arahanda ũthamaki wa thayũ thĩ ĩno. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ mbuku ya Danieli 2:44 nginya 45. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ mbuku ya Danieli 7 kamuhari ga 26 na 27. Ũthamaki ũrĩa ũrĩ mbuku ya kũguũrĩrio 20 kamuhari 1 nginya 7. Na ũthamaki ũcio wa thayũ revival nĩ gũthiĩ kũhunjia ũhoro wa ũthamaki ũcio wa thayũ, o ta ũrĩa twerirwo mbuku ya Isaiah 18 kamuhari 1 nginya 7. Na kanitha ciothe mutige kuhenia andu mukimahunjagĩria tondu nĩ mbeca mwathire kũrogota cia tithe na collection na toa ubarikiwe. Muhunjie ũrĩa Yeshua aumwĩrire mbuku-inĩ ya Mathayo 24 kamuhari 14 atĩ mũthiĩ muhunjie ũhoro wa ũthamaki ũyũ wa Ngai nĩgetha ihinda rĩa mũico rĩkinye. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ Jesu ũrĩa wa ma Yeshua akiuga atĩrĩ kamuhari ka Mathayo 6 kamuhari ga 33, mwambe mwahunjie ũhoro wa ũthamaki macio mangĩ Ngai nĩ akũmũhe. Ndamwĩrire mũkahunjie mbia nĩgetha andũ mone ũthamaki, mũriũ mũhunjie ũthamaki nĩgetha andũ mone mbeca. Agĩcoka o ũcio Yeshua, Jesu wa ma, tondũ Jesu nĩ nyingĩ, kũrĩ wa Mũbĩa, kũrĩ wa Mũanglican. Jesu ũrĩa warĩ wa ma akiuga atĩrĩrĩ kamuhari ka Mathayo 28:18, akiuga ũthamaki wothe wa igũrũ na thĩ nĩ wĩohetwo. Na inyuĩ Gĩkũyũ,
urathi wa thamaki wa Thayū ri wahirwo mundu gwitwo mugo wa kibiru uria ni ndo nyitite mugai wa Ngai ni acokire agicokerwo na ni erire andu me mutitu ugicoka ukiheo mwaria kahora ugicoka ukiheo wa mai wa mugo ugitigirwo ngatia wa buthia urathi ucio ngatia wa buthia ni andigeire na niwe wandigeire mathaga on behalf umuthi uyu ni turi arathi angi mekuo Ngai arahuthira na ni aingi marari uhoro wa thamaki wa Thayū uhoro wa thamaki wa Thayū wikuo Gikuyu kiari kihande kigongona uthamaki wa Thayū urehanda bururi wa Kenya ni wa nduriri ciothe ni ugutherema Africa na ni ugatherema thi ucio niguo mugambo wa Jehova owe Yahwe Murungu mwene nyaga kugerera kiugo giake na mugambo wake Yeshua Hamashia uria waciarirwo nyumba ya Daudi o kuria awa Gikuyu aumite tondu maciarirwo nyumba imwe muikare mwe na Thayū na tugathathaiaga tukauga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai na tutanarikia ri thai Bibilia-ini na ni nguguthomera verse icio unjitikiria tondu kora tukire mungike mananyitwo ni maugaga thai na andu akanitha maga support ati thai ti o Ngai reke andu akanitha mugathomaga Bibilia tondu Bibilia ri ni nyu mwandikirwo yugaga atiriri ndu kureka nguthomere nguguthomera Bibilia na ti cia internet ici ndirakobirie mwenyewe kuma Bible-ini ciakwa tondu Bibilia cia internet ni ireka atiriri ndu kini irahenania na ni iracenjio o muthenya ndera tuthome verse icio witikire tuthome verse icio ndiciandikite hamwe ciothe handu atuya tukihingura Bibilia ugo hemundu rege athai hemundu rege andu akanitha atukora tikate uga thai uri wa mungike katari kurita riu ndatukuthome horo wa thai eha Bibilia-ini nginya kuga thai twambirie na buku ya kiambiriria iyo ni Revelation inya kamuhari ga 26 kauga atiriri nake Sehu ni aciarirwo kana ga kahi agigatua Enoshu hindi iyo nirio mambiriirie kuhuthira ritwa ria Mwathani magithathaiaga iyo ni Bibilia tuthie gucokereria Maathani 12 kamuhari ka 4 nginya ga 5 makiuga atiriri mutikanathathaie Mwathani Ngai wanyu ta uria andu a nduriri icio mathathaiagia ngai ciao no riri Mwathani ni agathura handu o hamwe bururi-ini wanyu wothe haria mihiriga yothe ikonganaga kumuthathaia ndiwanda gicagurite Mount Kenya kabutikani na karimbo kau kari no horo wa thai katika haya tiganako haya tucoke tuthie Zakaria riri tuthie Zakaria inya kamuhari ka mugwanja Bible ya 1951 na Bible ya 1965 ikauga atiriri we kirima giki niwe u owe witugiritie mbere ya Zerubabeli nduri hindi utakanyihio utuike ta gituamba nake niwe ukarehe ihiga ria kurikia mwako ugukianagirirwo atiri thai ihiga riu riri thai iyo ni Bibilia kinywa ati iyo niki na ni ukigwa muhunjia mugima akiuga atiri agiko marauga thai marahoya ngai cia mbari akirio mahoyaga cia mbari tondu uguo niguo ngai ni guthathaiyo athathaiagwo andu mugaga atiri twathie kuhoya ngai mugiko tutithiaga kuhoya ngai tuthiaga guthathaia ngai na ndacoka na wangi makiuga ati thai ri ati ni Thayū thai ri thai na githungu ria turauga thai thathaia ngai Murungu mwene nyaga thai go translate na githungu ni hagithe huthe gatiriri in deep reverence we worship thee God of signs and wonders kogwo thai eminite deep respect mwene nyaga tira ti snow nyaga na Gikuyu ni magegania tondu Mugikuyu ndatenguraga ngai augaga ngai wa magegania ngai wake wa magegania na ngirikia mugambo ucio ri ni waigua matata na ni waigua marurume ni wenderoria kinywa ni waigua ni wona matata maya mata ma ngai na ni waigua marurume ni muhurie kirati uguo ndauga niki tondu ngai witu ni
na araria ukeiguaga kinyua uthie na thayo no merage ndi wa mbugu wa nyamu ndungata ya Yahwe owe Murungu mwene nyaga na nie na Yeshua twi ndugu njira ciake cia uthamaki ngatheria nigetha uthamaki wa thayo witherie uria uguka gutheria atherie nigetha uthamaki wa thayo ukehanda tene na tene to uria Murungu mwene nyaga ari na iriko na Daudi na Ibrahimu na Jakubu na Daudi na Menelek na ithe witu Gikuyu no coke menya atiriri uhoro wa wothe wa end times Bible yothe yaragi uhoro wa Africa, Egypt, Cush, Ethiopia. In fact ginya judgment uri ukarugamirira ni mutumia wa Africa newe New Testament utuga uhoro wa Old Testament neo no gutekiria tuthome Mathayo 12 kamwari ka 42 na niwe uguthoma ota gwicira ni ndire thomithia Bible ha Mathayo 12 arimuga ati ni ha Africa irokera ni ginya judgment andu aria magatua cira wa muico ugatuo kuma bururi uyu ni njiarwa cia Menelek tondu Queen Sheba ari guka ari cucu wa Gikuyu ndrenda uthome Mathayo 12 kamwari ka 42 na riu Ngai no arahura muhuri maria turaria 42 12 kamwari ka 42 ndrenda uthome 12 kamwari ka 42 mutumia muthamaki uria wa mwena wa guthini ni akarugama muthenya uria wa cira hamwe na andu a ruciaro rwake nake amatue ehia nigukorwo ni oimire ituri cia thi nigetha akeiguire ugi wa Solomon na riri haha ni hari munene kuri Solomon anyithaka mutumia ucio eti Queen Sheba wagithite ni agokira thuku cia muico no ndu wa gutwira andu cira koguo ri ni kuri andu kiogona gikira handwo to thamaki kirahanda ni kirahanda uthamaki no thamaki ukaga na cira we wa Ngai kana nduri wa Ngai thai tathai ya Ngai thai muthuri ucio na ndauga no arathimwo ile off ino sawa ndina thina ndakwira matata maugaga ni matama Ngai koguo Ngai ni ahura muhuri kiria twaria na agambia marurumi auga ucio ni mugambo wao. Thank you Iru ndu agicamania na maundu macio thank you thank you ucio etagwo wa mbogo animal kana wa mbogo wa nyamu niwe mukui mondo wa mathaga ma Ugikuyu na kaingi ma nitukoretwo tukiaria nake tukoretwo tukimucira twi ndugu tumenyanite miaka mingi na ni ndimwendete nitucirangaga muno ni umwe waria hari tabarire no ya ritho ria unduire muno makiria hari aya maugaga meno gurio no rathi kaingi ona ni enjiraga tathikire mundu cia ruga atia niwe ne ukihota kumenya ni tu wahota kunjira nyone tari ka movie ngwire ai no we ne hota kunjira kanjira thikiria mundu ucio tigana nake thikiria mundu ucio tigana nake so riria riothe ngikondera na gutuma kwa mbogo wa nyamu ni ucio ni wakoragwo muno makiria producer ya washwino era husiana na indo torathi indo ta Magongona na njira ingi nyingi tondu ukimura no kimuthikiriria ni mane gukorana ati gatagati wa matu he kindu guku ni gwa Thombe TV tugaga uyu ni uthamaki jitagwitheka kinywa ikara na igwi kwa makiria ma miaka 55 akoretwo ari mutari wa ngwataniro ya World Health Organization WHO akoretwo ari mutari wa ngwataniro ya United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO akoretwo ari mutari wa ngwataniro ya The Common Market for Eastern and Southern Africa NEOCOMESA akoretwo ari mutari wa Ecumenical Pharmaceutical Advisory Network EPN akoretwo ari live governor wa Agriculture Society of Kenya ASK ari lecturer munene wa Egerton University hidio igitwo Egerton College atanathie kuongera mathomo morigitani mabũrũri-inĩ ma Rũraya akoretwo ari njorua ya uthunduri wa dawa cia kurigita mahiũ ethno-veterinary medicines ni muthunduri woma wa dawa cia mimera na tũtambi crop protection products
nĩ veteran wa Mau gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mwamũkĩri wa ngerenwa ya president nĩo the head of state commendation HSC nĩ ũndũ wa ũhotani wa mawĩra make. Dr. Jack Kaguũ wa Gĩthae. Healing is a process. It's not a day's event. Dr. Jack Gĩthae nĩ mũrigiti wa mathĩna ma aphrodisiac kana hinya wa ũndũrũme, weight loss, arthritis, ulcers na gastritis, infertility, contraceptives kana gũbanga ũciari, general chest problem, sickle cell anemia, malaria, typhoid, amoeba blestrosis, diabetes, high blood pressure, na rĩa manyuire ndawa cikĩregera mwĩrĩ nĩguo antimicrobial resistance. Rĩu thĩna wanyu wathira o ũguo. Ũtari wa Dr. Jack Gĩthae nĩguo cagĩire hanene gũthondeka ndawa cia ing'ũki ta COVID-19, Ebola na ũgĩ ũrĩa arĩ naguo wa ũrigiti. Arauga no ũhonie mangũ. Ũtaneciria gũcenjia thibitarĩ kana ndawa, amba waranĩrie na Dr. Jack Gĩthae ndangĩaga ũtari angĩkũhe kana akũrigite. Dr. Jack Gĩthae to nginya agũtũrie na cindano mwĩrĩ kana capsules mĩhuko. Nĩ athondekete macani ũnyuage ta cai. Mũcere ofici-inĩ nene mwena wa Rũrĩng'ũ Meeting Point kaunti-inĩ ya Nyeri, kana Nairobi mwena wa Donholm Shopping Complex, ona kana ũtũcerere Ngong Roads Faith Church International. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 442501 kana 0721 659500. Urigiti ti kũbahatisha. Thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra gazette notice atĩ itunda rĩrĩa rĩrĩkĩtie kũiyũkio nĩ thĩ yothe rĩa Wambogo Apple nĩrĩo rĩa mũmwe na rĩa mwanya harĩ kabangoho iria cianarĩmwo harĩ kũingata ng'aragu na kũrehera mũrĩmi na bũrũri ũtonga wa mamirioni ma mbeca. Mũtĩ wa itunda rĩrĩ ũkĩnina mĩaka 3 kuma wa ũhanda, ũrĩ na ũhoti wa gũciara matunda 4,000 na wanjia gũciara ndũrĩ mũthenya ũtakoragwo na matunda imera-inĩ ciothe cia mĩaka, na itunda rĩmwe nĩ rĩkinyagia ũritũ wa nuthu kilo. Thoko ya matunda maya gũkũ bũrũri-inĩ ndũngĩmĩhũnia, namo mabũrũri ma nanja marĩa maretia makiri ma containers nĩ hamwe na bũrũri wa America, China, Germany, Denmark, Dubai, Israel na mabũrũri mangĩ ma Afrika ta South Africa, Nigeria, Ghana, Sudan, Botswana, Misri na no kũgweta tu. Athũngũ marauga itunda rĩrĩ rĩtiana apple ingĩ oro yothe, nĩ rĩa mwanya harĩ ũmatu wa minerals, na makauga marĩ na ũhoti wa gũthondeka petrol narĩo nĩ oda mataraigania. Itunda rĩa Wambogo Apple rĩthugundĩirwo Kenya na gũtirĩ handũ rĩtakũraga kũrĩa kwĩ riũa inene ona kana heho nyingĩ, kũndũ kwĩ mbura ona kana werũ-inĩ, mũndũ wĩna mũtambũrũko wa ng'ũndũ ona kana kĩea, ona matirakĩhandwo nyũngũ ta mahũa nĩ arĩa maraikara mburoti taũni-inĩ, na harĩa warĩ handa no hande kĩndũ kĩngĩ, tondũ ithuothe gũtirĩ ũtangĩthondeka ũtonga wake na njĩra ya kũrĩma itunda rĩrĩ rĩa Wambogo Apple. Kũmenya maingĩ na ũrĩa ũngĩamũkĩra mĩtĩ ya kũhanda, twarĩrie kũgerera namba itũ ya thimũ 0721 659500. Thũmbĩ TV tũrakwĩra kũrĩma kabangoho nĩ kũrĩma Wambogo Apple, na gũkũ nĩkuo kũrĩma mbeca tu. Ũngĩgĩa wendo na tĩri nĩho wĩiguaga mũndũ nĩ aikiaga taitũ mũhuko, ũkaigua ti mũkombori nĩ agĩa na hake. Mũndũ nĩ landlord, nĩ mũrĩmi njorua. Rĩrĩ rĩngĩ nĩ investor mũgima tondũ nĩ ahanda mĩri ya waramano. Rĩu ũtheri nĩ muoneku, we wendaga gũikara kwĩna the city, ene jiji magĩtarwo wĩtanagio nao. We ũnogetio nĩ gũkombora, rĩu no umae gwaku ũgĩthiĩ wĩra. Onawe wendaga kwanjĩrĩria project cigĩkũhotithia gũtura mbeca hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Kenya. Haha neho Egemeo Ardhi Limited nĩyo kambuni ĩrĩa yũkĩte kũhe Akenya hamwe na remenja wa bũrũri mwĩhoko ũgũri-inĩ na wendia wa mĩgũnda. Egemeo Ardhi Limited tũtiũĩ ũndũ ũngĩ tiga kũhotithia Kenya kũgũra mĩgũnda ya riri, mĩgũnda ya raithi na taitũ nĩ hau hau. No kĩrĩkia kũrĩha
ukagarurirwo igatuika yaku. Egemeo Athi Limited nĩ mareketie kũruguria wendia wa mũgũnda wao wa Juja Farm Althi uria ũhakanĩte na Athi River mwena wa Juja County ya Kiambu. Mĩgũnda ĩno no mĩtue gĩtuamba kĩa ũrĩmi kũgerera rũĩ rũrũ nĩ mũciĩ kana wĩigĩrĩre kĩganda one ndio. Na tondũ wa maithoti wa rũthiomi ici taitũ na agũri no marekinyia weke ũhurie kamwe kana twĩrĩ wĩcirie ũndũ ũngĩ. Broti cia 40/80 nĩ ciringi 465 cash money, na twĩna mũtaratara wa lipa mdogo mdogo. Egemeo Athi Limited tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ na taitũ, na taitũ citũ gũtirĩ gweterera. Nĩ ũkĩrĩha ũguo ũkagarũrĩrwo gũgatuĩka gwaku. Kwa ũhoro makĩria bookings, ciũria kana mabataro mangĩ, hũra thimũ ici 0703 974 257, 0722 226 531, 0720 851 996. Kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ mwena wa Githurai 44 Kajiwe Road, Satex Business Center, first floor, room number 1. Egemeo Athi Limited, Althi ni dhahabu ya Mkenya na ndĩngĩgũconora. Riboti cia magania na cia mwanya iria thũmbĩ tũkoretwo tũgĩkũrehera. Thũmbĩ cirĩ ũkiri-inĩ, thũmbĩ cia mĩtangĩko, kĩrema nditi, ritho rĩa ũndũire ona kana mũro wa mũremi, cia gũkorwo cikũhĩtũkaga nĩ gũkorwo ndũrĩ ũra-subscribe. Tiga gũciguaga na andũ. Subscribe ũmũthĩ tũkũhe gĩtũmi kĩa why life is for the living. Ningĩ tũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia Facebook na Twitter @Thũmbĩ TV. Tũgũikie mbere. Subscribe. Thũmbĩ TV. Ũyũ nĩ ũthamaki. Subscribe now.